Haya, mwirero wa Muthingi TV ni galosha mwanya hoine mwega wa umuthi tukikomanite hathi ni watafarira yako ngaigire muthenya wa umuthi aitana githie kora agure njitagwo Maina wa Mucio tuma nae haria mohoro-ini mathaa imwe ya hwaini ni toko tukitiriha mohoro maikuhiro niki hakuona ati andu matakunyihira 50 ni marikitie gutemeo yao na makiria thutha wa demu ire Kijabe guku ni haria mai mahiu irikitie kuna aikoro igikuwa nyumba cia andu ondu mwe na gucungiriria hathara na kuona ati migunda yao itigitwo riu itari ona kire ikireka ria kiri hinde-ini riri ni tafarira ya kurungaigire muthenya wa umuthi ukorwo ngirungoria kana tugukorwo tugitereta iguru rigi mainye na mutarasara wa mathomo wa guku bururi-ini kumithia ati mwaka wa 1985 yotumire mutaratara-ini wa 744 tuka mutaratara-ini ungi wa 844 na riu tumite mutaratara-ini wa 844 twagira thiini wa mutaratara ungi wikaine ta CBC maya mothe tugikorwo tukirora na ageni akora ndikire nao guku gwiraga ati maundu maya ndingihota gukimahinya ndinyika no nginya ngoro na ataramu kana andu arĩa makĩũĩ kũigĩrĩrĩka na maũndũ ma gũtigĩrĩra atĩ nĩmakorwo magĩcheck the government on the one hand na mwena ũrĩa ũngĩ nĩmakorwo makĩbalance maũndũ gũtigĩrĩra atĩ we nĩwakorwo ũgĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ maya na njĩra ĩgĩtiganĩte. Rĩu itanakĩambĩrĩria kwenda kũhe ageni akwa kamweke kamakorwo makĩ-introduce nĩgetha ũkorwo ũkĩmamenya before tukĩambĩrĩria tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ ya Kurungaigire. Ngwambĩrĩria nawe haha kũrora kamera ĩrĩa tũrĩ marĩtwa maku nĩgetha tũkorwo tukĩambĩrĩria. Okay, asante. Thank you. Mwĩroreri witũ hwainĩ wa ũmũthĩ na ndogwetwo Maina nĩ gũtwĩta haha studio twarĩrĩrie marĩa megiĩ bũrũri ũyũ witũ. Nĩ njĩtagwo Waweru wa Njoroge, kana professor wa makĩnanagia na ndĩ mũtaaramu wa ũhoro wĩgiĩ curriculum development gũgĩthondeka the different systems cia mathomo. Iyo nĩ kwa ĩra-inĩ yakwa. Thank you. Karibu sana. Thank you muno Maina. Kwa marĩtwa mwĩrori njĩtagwo Kahiũ wa Ngomo, ndĩ Mũgaciku, mbarĩ Ithuga, nyumĩte kũrĩa Gatũndũ, ngoka gwethera mũtũrĩre gũkũ Nairobi na mĩaramanĩro gũkũ Nairobi. Ithuĩ twĩ andũ a siasa tũkĩcaka thirikari ũrĩa ĩreka na mĩtambo ya gĩthomo na siasa nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ. Thank you muno. Ndĩ Mũgaciku. Mũgaciku. Nĩ wa mbarĩ Ithuga. Nĩ thaa ihĩndĩ ciothe. Nĩ thaa. Twambĩrĩrie ndereti itũ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya wa ira rĩ, Minister wa mathomo mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel Machogu nĩ akorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya gũtigithia arutwo gũkorwo magĩcoka cukuru thaa 7 cia ũtukũ. Arutwo nĩ aciari makoretwo makomete na aciari mako mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ nĩ mĩtaratara ĩkuo kana nĩ information ĩrĩkũ ya thirikari ĩrekagĩrĩrio rĩrĩa mũndũ atangĩhota kũmĩ access. Ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ũngĩrora kũrĩa interior tũngĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya ũkĩrora kaunti-inĩ ya Samburu gatũra gakoragwo harĩa gatagatĩ getagwo posta network nĩ thĩnagia mũno na actually aciari aingĩ hau matingĩhota kwa access network na bado TV kũu ti mĩciĩ mĩingĩ ĩngĩhota kwa access. Ũngĩũria atĩrĩrĩ ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩrekererio thaa 7 cia ũtukũ rĩ intention ya thirikari nĩ kĩĩ? Twambĩrĩrie nawe Waweru. Thank you. Nĩ kĩũria kĩega mũno na wa mbere tũtanaria ũhoro ũcio wa mũndũ gwĩtwo Ezekiel Machogu ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nyambe ndume ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family iria cigĩtigĩtwo nĩ andũ ao mũno nĩ rwa ũhoro ũyũ tũkorete rwa mbura na mũno mũtino ũrĩa tũkorire ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Mai Mahiũ gũkinya thaa ici ndaigua andũ makinyĩte 50. Ũguo njoe kamweke gaka gũtũma ndũmĩrĩri yakwa ya rambirambi kũrĩ family icio na mbura nĩ njega tũrakĩmĩhoyagĩra no ningĩ tũkĩhoe Ngai agagĩtũhe mbura ĩgũgĩtũnina na o tũrĩ o hau njĩre a Kenya nĩ wega twĩtheme na ũndũ ũngĩtũikia ũgwati-inĩ mũno ũhoro wĩgiĩ mbura ĩno ũguo ĩraura. Tũrona andũ magĩka ciĩko ũkona handũ rũĩ nĩ runĩte na ũkona andũ no marenda kũgera hau. Ũguo njĩra wa Kenya ona ũhoro ũyũ tũkorete rĩmwe nĩ tũgerie kwĩgita na maũndũ marĩa mangĩrĩkia hatĩka-inĩ. Rĩu njoke he kĩũria kĩrĩa wanjũria ũhoro wa gĩthomo. Ũhoro ũyũ wa ma nĩ atĩ ũmũthĩ kana wiki ĩno gũtironekanaga tarĩ ta kũngĩrahoteka ciana gũcoka thukuru ũmũthĩ kana thukuru gũcoka ũmũthĩ.
na njokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa nginya gũkĩona ũguo na marathongithia thukuru gakĩhingũrwo kuma next week. Ho nĩ marakĩhĩtirie to harĩa hena mahĩtia no nginya hagakiugwo na tũgĩsupport thirikari ĩno communication ĩyo gwĩciria mũndũ ũrĩa ũragĩrwo communication ĩyo nĩ angĩramĩmĩkire tene hanini tondũ twarora rĩu ũmũthĩ kuma na confusion nene mũno bũrũri ũyũ rĩma nĩ ũndũ wa thaa iria irakĩrekereirio. Nĩrakorire aciari aingĩ mũno off guard na stakeholders aingĩ mũno me off guard. Ũguo njuge hau thirikari ĩtongoretio nĩ waziri wa gĩthomo Mũthuri ti Machogu hau matineka wega, no ningĩ ona nĩngugĩte o handũ hangĩ rũcinĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ ũkoragwo na stakeholders aingĩ mũno na ndigwĩciria ona itua rĩrĩ rĩa kuga thukuru itikahingũrwo wiki ĩno cihingũrwo wiki ĩrĩa ĩngĩ nĩ decision ĩramekirwo o ira ũtukũ ĩrĩa twĩtaga knee jerk reaction. Kũringana na statement ĩrĩa ĩrekereirio, decision ĩyo informetwo nĩ analysis, mareka research, marona nĩ thukuru nyingĩ nĩ affected na maũndũ maingĩ. Ũguo gwĩciria stakeholders arĩa magĩrĩirwo kũheana report gwĩciria nĩo maheanire report yao very late na tũtingĩkĩ blame waziri ũcio mũno njuge ti atĩ nĩwe wiki atĩ wakuga atĩ thukuru nĩ ikũhingwo mũthĩ thukuru nĩ ikũhingwo rũciũ. Hena andũ aingĩ mũno mokaga nĩguo rĩu decision imwe ta icio, tondũ decision ya postpone gĩthomo nĩ decision nditũ, reka kũhingũrwo gwa thukuru rather nĩ decision nditũ. Ũguo ndikwenda kuga atĩ nĩ ya mũndũ ũmwe mũndũ ũgwĩtwo Machogu, no ona tũrĩ oho tũgĩthiĩ na mbere information ta icio irahutia Akenya aingĩ nĩ wega makaharagĩrĩrio na notice ĩgakĩheanagwo kahinda karĩa kega. Ũrĩ waku nĩ ũrĩ ndũmĩrĩri nĩ yarekererio thaa 7 cia ũtukũ. Mũciari wĩ harĩa hau ndakũrehete go poster nĩ barabara-inĩ nene ya kuma Rumuruti ũthiĩte Maralal kaunti-inĩ ya Samburu. Ndarĩ na network, ndarĩ na TV na ndũmĩrĩri nĩ yarekererio. Kĩndũ kĩa mbere thirikari nĩyagwĩre kĩndũ gĩtagwo communication. Ũteo kũruta ndũmĩrĩri ta ĩyo thaa 7 cia ũtukũ tondũ kĩndũ kĩmwe andũ aingĩ mena ciana magacirokia rũciũ cukuru metoro, koguo nĩ mebangĩte kũrokia ciana icio cukuru. Ndũmĩrĩri ĩno ya andũ nĩ makoretwo makĩona ũrĩa mbura ĩraura na ona kuga tũtingĩ blame andũ aya nĩ ũru mũno tondũ nĩ njũĩ kĩongo kĩa thamaki kĩanjagia thĩna wanjagia mũtwe-inĩ. Koguo thĩna ũyũ wothe wanjĩtie ha wĩ ta CS wa education wagĩrĩirwo kũrora kwĩna mbura ici nĩ cira affect no nĩ mbura ĩno iraurĩra mathaa cigana kuma thaa cigana. Mbura ĩno yatũkorera gũkũ Nairobi mathaa makuma 5 ici nĩguo ciana cikorwo cikiuma cukuru na bathi ciao, na nĩtũkoretwo tũkĩona nginya bara nyingĩ gũkũ Nairobi citihĩtũke tondũ wa maĩ. Koguo nĩ risk mũno gũkorwo atĩ ciana ici nĩ cikũgerio na bathi cia cukuru cikĩinũka macoke mathaa macio nĩguo mbura ĩraura nĩguo mbura ingĩhĩire. Koguo kĩndũ kĩa mbere communication na strategy ya ministry ya gĩthomo nĩ mabĩlĩte mũno, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora tondũ ti atĩ matiramenyaga cukuru nĩ ciracokwo, nĩ maramenyaga cukuru cigũcokwo. Koguo hau nĩ tũkũma find fault tondũ ndũngĩkĩrokera mũndũ kũmwĩra thaa 7 cia ũtukũ atĩ mũndũ ũcio mũtigũgĩcoka cukuru tondũ thaa ici ona mũciari nĩagĩbangĩte na fare rĩu mwana wake gũgĩcokerio gatagatĩ wa bara na ndekũmenyaga tokorwo magũkinyĩte ta ciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru marakarĩte mũno tondũ ciana ciao nĩ ikũkinyĩte cukuru marakora ndũmĩrĩri cukuru no rĩu na menye ona economy thaa ici ũguo no ihinyĩrĩrie mũciari ũyũ mũno, kwa mũciari ũyũ egũcoka acoke mũhuko rĩngĩ nĩguo ahote kũrutĩra mwana ũyũ ũngĩ fare gũcoka. Koguo nĩ ũru mekire very tuge matineka wĩra mwega, matineka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ magĩrĩirwo kũrora hau mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Waweru wakorwo uga atĩrĩrĩ decision ta ĩno ndĩmĩkagwo overnight, nĩ a consultative process ĩrĩa involvaga stakeholders aingĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa sector ya gĩthomo makorwo engage. No na niĩ ngoria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Waweru, rĩrĩa decision ta ĩno yakorwo ĩgĩkorwo informed informagwo nĩ kĩndũ wa rĩrĩ onakorwo hena research ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkĩka rĩ mbura ĩno ĩkoretwo ĩkiura continuously nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩonekana ituĩka nĩ rĩgũmire kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a mathioya andũ atandatũ magate mĩoyo yao. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩ-keep track ya ũndũ ũyũ ũrĩa ũrahanĩka thĩinĩ ũndũ ũratuonia atĩa ũnyitanĩri thĩinĩ wa sector ya gĩthomo ũhoro wa
anyitite mĩa ingi gukorwo magikorwo ati mena mwario umwe tondu nguririkanie mutongoria wa munini wa mutongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua nĩakorirwo akĩrũgama na akiuga atĩrĩrĩ ciana no igũkorwo igicoka macukuru na kinyanagia na irakora ina mũrũgamo ati ciana nĩ igũkorwo igicoka cukuru. Does that mean ati thirikari ndirakorwo iki-involve stakeholders thĩinĩ wa decision making? Kiuri kĩrĩa kĩega mũno mũrũgĩtwo Maina. Ngwenda kuga yo thirikari nĩ ĩrageria mũno ũhoro wa consultation na gũkĩrehe andũ arĩa irrelevant stakeholders ũhoro-inĩ wĩgiĩ itua imwe kana matua mamwe ta mau. Ndarora ũhoro ũyũ wothe na ũguo wauga ira tarĩ ũkona waziri wa transport he mĩario araugĩte ũndũ gũtuo mũnini wa president ũngĩ nake. So ngwĩciria kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka moving forward twĩtĩkĩre mo mahĩtia nĩ mekĩkire ũhoro wa communication iyo mathaa marĩa ĩgĩkire na ũrĩa gũgĩthire no ona wathikĩrĩria aciari aingĩ matirarĩ ready gũtwara ciana ciao thukuru ka gũcokia ciana ciao thukuru ũmũthĩ. Rĩu niĩ ũrĩa ingĩenda kũrĩa thirikari kana na ndĩrahopu nĩ gũkorwo na mĩario ta ĩyo moving forward nĩ atĩ hingo ciothe decision ta icio iramĩkwo ministries ciothe kana andũ arĩa othe makonainio na ũhoro ũcio magakorwo nĩ maikarĩte thĩ nĩguo statement ĩkĩrutwo rĩ ĩrarutwo ĩna mũrũgamo ũmwe nĩguo ndĩgakorwo ministry ya transport ĩrauga ũũ, ministry ya interior ĩrauga ũũ, ministry ya gĩthomo nayo ĩrauga ũũ. Ũguo kau nĩko kaũndũ ngwĩciria thirikari nĩ marafail hanini na nĩ ndĩramenya kuma rũciũ kana ona rũciũ mũgathe mũtongoria wa bũrũri ahota kwaria ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa drought wa floods ũrĩa ũgomeire bũrũri. Ũguo kuma rũciũ nĩ tũkuona a good direction. Twĩtĩkĩre for the time being mweri ũyũ ũmwe gũkoretwo gũkiura tũtionete stakeholders othe makĩhana ta mararia na mwario ũmwe na rĩu ngwĩciria hau thirikari nĩ yagĩrĩirwo ithondeke nyũmba yao wega nĩguo confusion ta icio rĩu turona cigĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũke tũciavoidete. Ũguo izamata ta rĩu mũndũ gwĩtwo waziri wa interior Kithure Kindiki nĩ arekereirie statement njega mũno tondũ nĩ kũrarĩ na silence nene ministry-inĩ nginya ya interior. Tũĩ wega mũno ũhoro ũyũ ona mũno makĩria no hutĩtie ministry ĩyo no nĩ arekereirie statement ũmũthĩ statement njega mũno na nĩguo ndĩrauga kuma rũciũ moving forward nĩ ndĩramenya nĩ gũkorwo kwĩna joint cabinet effort so that decisions ciothe iramekwo ũhoro wĩgiĩ mbura ĩno ĩraura cirĩkorwo na communication ĩmwe. Ũguo njuge hamwe na wa thirikari kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kuga kĩrafail mũno ti ũhoro wĩgiĩ consultation but communication ĩno ĩroka atĩa ũgakora ũyũ nĩ arauga ũguo ministry ĩno ministry ĩrĩa rĩu raia nake agakorwo atukanĩirwo. Na tũgũka kĩũria-inĩ gĩa public participation tũrĩa hau tũrũndauma thĩinĩ wa consultative tũkorania atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kahiũ rĩrĩa thirikari tugaga ũtongoria ũthũkaga kuma harĩa gĩtina na mũndũ anjagia gũkorwo na matua moru rĩrĩa athũkia ũiguano wa ngoro yake na mwĩrĩ wake. Tũkorania atĩrĩrĩ rĩrĩa tuona andũ arĩa maratũtongoria matingĩhota gũ consult within o ene rĩ ĩyo ĩratũtiga hatũ ta Wanjikũ yatũtiga hatĩka-inĩ ta Wanjikũ tondũ nĩ ũkuona thirikari ĩngĩaga kũiguithania ĩyo yene andũ nĩ magaga mwerekera tondũ ta rĩu kwĩna kĩndũ nguga ta rĩu maafa ma maĩ mahiũ ma njia kwambire kugĩkana nĩ dam wacoka rĩu nĩ kwanjia gũka maũndũ mangĩ Duma Dam nĩ tunnel ya reri ĩrarĩ blocked ĩgaform lake ĩgacoka ũkwenda ũgakorwo kwĩna direct communication njega ina mwerekera mwega niguo ona Kenya me hatĩka-inĩ makona thirikari no twĩ nayo nĩ ratwĩciria tondu ona statement release ĩrĩa nyonire first lady wati Machogu first lady aheanĩte ndionete ya president witũ William Ruto akiarĩria ũhoro wa maĩ mahiũ ũrĩa nyonete tu no first lady nĩ nyonire akĩaria nĩ nyonire mũnini wa president nĩ athire kũrĩa maĩ mahiũ no nĩona reaction yao nĩ slow mũno na andũ a bũrũri makĩrigwo ke andũ aya twakĩmacagũria magĩtũtiganĩirie gũkũ tondu ntona transport hĩndĩ kwĩna mabata maya
kwina maundu ta maya andu aya leaders aria twacagurire tongoria twacagurire magi guthie nginya ground niguo andu mone thirikari hamwe nao. Who is to blame? Who is to blame ni ingiuga ni Wanjiku tondu ithu ni twamacagurire na ni ithu turakiria consequences icio. Andu acio ni ithu twacagurire ko tukiona makia kuruta wira uria wagirire tũrĩ kwĩũria niguo 2027 na nikio rera Wanjiku 2020 andu aria ucaguraga nio directly nio ni makonagia directly ona utekwenda ki mapo no moke kwanyu utegwiciria na mutongoria ucio utacagurire kono ucio wacagurire ni ugoka gutungata koguo Wanjiku mecirie ringi na mecirie ringi tugo tukiurania atiriri tukoretwo kibrame muno Wanjiku ni agwaga hoka ni guthurana tukorania atiriri gucoke muhera ati akumenya atia mundu uria gubatie guthura tondu andu aya othe mariaga kiugo kimwe ituguka hau tumambo hari mundu gwitwa tugoka tukoranikiria public participation thirikari ni yage consult within the cabinet acio ni watongorera tuturorete iguru but don't you think hena fata wa thirikari na ikara eta cabinet yatua matua maya igathi ground igaika kindu gikutwa public participation engage na muingire wa mathura tondu it's the government for the people and by the people as per the democracy. Kiu ni kiuria kiega muno na itanacokia kiuria kiu nyambe njokerie muthiri murata wakwa statement yo ameke na hoe Kenyans ni twendete muno correlate o kaundu gothe kahandika bururi na siasa na githurano na tau ndaigua kiora wa 2027 na you see that story oro wa bura na floods na oria riu igiyukite bururi na andu magagikorwo me affected muno aingi muno hathara nene muno na muthuriti Gachagua muthenya ugire wega muno ekuria mai auga maya ni maundu ma Ngai Breno na maundu maya mothe turona ni maundu ma Ngai riu ithuĩ kĩrĩa tũĩ ni gwĩka nĩ rĩrĩ ni gwĩthema na mitugo ĩrĩa ĩngĩtũikia hatĩka-inĩ ũguo hatirĩ handũ ndĩrona handũ uhoro wa gũikia kura na andu aria twathurire nake urokanira na uhoro uyu juge atire tariu ona uhoro wa nginya na thina urona twina guo muneneri mamwe ona ni ithui twireheire tariu we wanyua mai wagura mai hau duka-ini ukanyua mai mau ugatega cuba bara ugate maratathi ugate takataka nikio rona nginya drainage ici ciothe guku Nairobi ri ciblokete rari handu ira andu maroria geke Kenya gutakoragwo na drainage icio kuo thondeke wega piu no imwe ya mathina mayo rona magitukora ni mitugo itu uguo rimwe nditutigage kwa associate o kaundu gothe goka no horo wa siasa horo wa andu aria twathurire heka video dronete online karangeria muno mwanake urathire ara gwĩcia ni urakonire ara unblock drainage estate yake anaonanirie before and after uguo rimwe ni tutige we urio nani as Wanjiku mundu ugitagwo Wanjiku ndi ndamenya nuri contributed atia uhoro-ini uyo riu njoke hau ukuritie kiuria kiega muno kia uhoro wa public participation ebe gucokia thutha hanini rimwe tichira tutuaga indi ni kwaranira ona ukiuga akenya ni maragwa na thirikari ni irageria gutigirira ati mitaratara yothe ni yakorwo ikinyanirio riu mwaka muhituku thiini wa mweri wa October nikori na kikomano gike kire kuku kia African Climate Summit kikomano kiria kiaharirie kore mucini wa Paris France giki kari hari mbeca iria Kenya yatigirwo cia gutigirira ati ni yakorwo ikirwa na ucenjia wa rĩera muthenya wa muthi tumana kikomano kiria gikire ku mucini wa Nairobi kia International Development Association kia gutigirira ati gako giteithiriria mabũrũri ma gĩtaro kia Africa ukorwo ikirwa na mathina ma ngombo na ucenjia wa rĩera mbeca icio ciakorirwo cigĩtigwo na cigĩtuĩka nĩ ciakorwo distributed within counties ciothe rĩ thirikari iraga gũcirutithia wĩra nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mathara maya marakorwo magĩcũngĩrĩrio nĩ mbura rĩ at least ahutio a mbura ĩno rĩ nĩ makorwo magĩthaitirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona thengia gũkorwo atĩ nĩ mahĩtia ma Wanjiku njuge na nĩ wega ũguo njuge thirikari so far nĩ igeretie mũno ũhoro wa gũteithĩrĩria andũ arĩa me affected tariu umuthi within a very short time instrument ciothe cia thirikari ciuma mai mahiũ kuria kungi ona Tana River no turamona kundu guothe thirikari nĩgeretie muno it is only that mitigation iria mostly irarehwo ri
tiria maybe ithuĩ tũngĩenda kuona, but on the background thirikari nĩ ĩraruta wĩra mũnene mũno tarĩu ndakwĩra ũhoro wa nginya mobilize resources, thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mũno, no ũrĩa maybe tũtaramiona ici na rĩmwe rĩngĩ nĩ twendaga kuona rĩu nĩ yoka na hinya mũingĩ mũno, mbeca ciothe ningĩ nĩ ciarehwo nĩ ciegwate. Aca, thirikari nĩ yũkĩte na nĩ yũkĩte na njĩra nene mũno tarĩu ndĩrarĩ Mathare ira, no kuona thirikari yothe ĩkũu, andũ acio mahetwo irio, mahetwo mĩrĩngĩti, ũhoro nginya wa kwandĩka anake mandĩkĩtwo anake aingĩ mũno, ũhoro wa kwan block mĩtaro na gwĩka atĩa. Ũguo thirikari nĩ tũtige kuga atĩ thirikari ndĩrĩ kuo. Ngwĩciria kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ mbura ĩno na in future tuge ũhoro wa disaster preparedness nĩyo ingiuga ĩratũrĩa. Ndigwĩciria nĩ twa ignore reports ya the Met Department, tutieciragia mbura ĩno ningĩanga nĩ gũka na hinya ũrĩa ĩroka. Rĩu hau njuge maybe nĩ twakĩhũthirie hanini, no tũtikauge atĩ thirikari hatirĩ ũndũ ĩreka. Maina nĩ kwenda kũmũnyitana kwenda gũthiĩ harĩ mũndũ wĩtagwo njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria kĩmwe cokio cinyitithanie. African Climate Summit October mwaka wa 2023 harĩ mbeca ciatigirwo cina igĩtuĩka nĩ ciakorwo dispersed to each and every county cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciakorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo climate change, ũcenjia wa rĩera. Twambĩte tugakorwo na drought nene mũno yacũngĩrĩirie mahiũ ma andũ gũkua, tũgĩtuĩka rĩu nĩ twakorwo twa enroll in a new program ya carbon credit, wendia wa carbon tũkarĩhwo ta bũrũri ũrĩa ũemitaga less carbon, twamũkĩre carbon kuma mabũrũri mangĩ tũkorwo tũgĩkũria ithuĩ ta bũrũri witũ wa Kenya. Ngũrie rĩ, nĩ wona ta kĩgomana kĩu gĩacerire maciaro ona thengia wa kĩhũthĩkĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi? Njoki tũgĩcokia maitũ na thutha hanini, kĩgomana kĩu kĩarĩ KICC na nĩ kwarĩ na mbĩtĩka nene mũno ona online ĩrĩa yatuĩkire andũ arĩa ona mathire kũ attend maũndũ macio matiarĩ stakeholders a environment, kati andũ marĩ mathomeire nĩ andũ aya twĩta influencers, kadũ arĩa manyitire thirikari hĩndĩ ya elections nĩo makĩheirwo tikiti icio, ti andũ ona mahucianĩte na maũndũ maya makĩra, na kwarĩ na mbĩtĩka mũno nginya social media nĩ mũno. Iyo nĩ kĩndũ kĩa mbere, failing ya government yagĩrĩirwo kũrehe andũ arĩa stakeholders marahucia na ũhoro ũcio, nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me hau in the front line. Haya, maũndũ ma mbia iria ciatigirwo nĩ tondũ wa gũcenjia kwa rĩera na maũndũ ta macio ciatigĩirwo county, nĩguo nĩ ciagainwo counties iria ci gũkũ Kenya 47 of them, na hau nĩho andũ marakĩũria atĩrĩrĩ, mitigation ĩno ya nĩ tondũ Met Department nĩ akiugĩte mbura nĩ ĩkaura gũtirĩ na preparedness, tondũ ona mũrata wakwa akiuga atĩ andũ nĩ magĩteaga maratathi we gũkũ kwĩna ĩtagwo provision ya maũndũ ta macio, tondũ nĩkĩo tũblamaga thirikari, who is at the head, tondũ Nairobi ona wĩkari wa Nairobi nĩ dustbin cigana wonaga Nairobi nĩ nini mũno, kwa mũndũ ũcio angĩgũra cuba nduka-inĩ ũkwendete gũkũ mũndũ mani county government ya Nairobi yagĩrĩirwo kũrora unblockages ya drainages icio, ndĩagĩrĩirwo gũkorwo atĩ ĩraikara 2 months, yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo in and out, tondũ county government na nĩkĩo unblockages ici na maĩ maya kwaraha tũrokiuga nĩ andũ gũte takataka, andũ nĩ makĩagĩrĩirwo gũkorwo me responsible hau na wĩigĩrĩrĩki ũcio, kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. No county nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ, andũ provision ya beans nĩguo takataka icio cikora, nĩkĩo ũraigua nginya andũ makiuga Nairobi nĩ ĩkoretwo na gĩko mũno tondũ gũtiraoywo takataka icio. Haya, blockages ici cikuo nĩ county yagĩrĩirwo gũkorwo nĩ block regularly, ĩgathiĩ ĩkarora njĩra cia maĩ ũrĩa cihana. Nacoke kuna kĩndũ kĩngĩ andũ matararora mũno, nyũmba nĩ cirakwo Nairobi citarĩ na wĩigĩrĩrĩki mũno, andũ acio mathiĩ makaheo approval makahingira njĩra cia maĩ, na nĩkĩo ũrona nyũmba cikagĩrĩria maĩ gũkagĩa na floods, na thĩna ũcio umĩte kũ? O thirikari-inĩ nĩo marasign nyamũ icio ciuma county government, koguo okorwo nĩ ta Sakaja nĩ agĩrĩirwo akĩmenya andũ arĩa masaina documents icio cia approvals cia andũ gwaka andũ a lands mena thĩna mũno, nĩo mararehe maũndũ maya ma floods ici, tondũ floods njĩra cia maĩ ciagĩrĩirwo ciĩkuo, tondũ maĩ no mũhaka makĩgere kura. Koguo nĩkĩo tugaga thirikari nĩyo the forefront of everything, tondũ wĩ hau ũcagũrĩtwo, na nĩkĩo kwĩragwo gũkorwo kwĩna kĩndũ kĩmwe kĩragwo atĩrĩrĩ, not a popular decision, mengo gũcokia kĩndũ, kwĩna kĩndũ kĩmwe andũ nĩ marakarire Uhuru mũno makiuga lockdown yatũigĩrĩire mũno, but he was the leader, that was kĩndũ kĩu nĩkĩo agĩrĩirwo gwĩka, it is not a popular decision, tondũ wĩ mũtongoria nĩ wagĩrĩirwo gwĩka maũndũ macio, tondũ guo
kũngĩkĩone kodũ andũ makaugaga nowe koguo thaa ici tukuga nĩ thirikari itarigĩrĩirie ũguo o tukiuga no tarĩu maĩ mahiũ tũtingiuga atĩ tũra expectete ũhoro ta ũcio nĩ ũhoro ũhanĩkire nĩ ajali kĩhanĩkire na andũ rabirabi ciakwa kwĩ andũ arĩa makĩre andũ ao magitere muoyo na andũ na affected na ituĩka rĩa ona mathia Antonio nyonire kang'ata kũu maũndũ maya nĩ makome natural circumstances koguo cigĩũkaga ũguo na nĩkĩo tũrauga andũ nĩ mendaga kuona thirikari manyitĩte guoko engaged good whether to thege to ha korora mutaratara wa mathomo muthenya wa muthi mundu gwitwo wa riu ngwenda tuthie kindu gegwitwo umuthi thirikari ni yarehire mutaratara mweru wa mathomo wa CBC 1985 tuli na mutaratara wa 7423 okodira hitia nema tukiwa mutaratara wa 7423 tukigira thini mutaratara wa 844 thutha wa miaka 32 years down the line nitweheria mubango ucio wa 844 kana mutaratara wa 844 nitweingira thiini wa mutaratara wa CBC. Budget ya githomo ya mwaka wa kigeni wa 2023-2024 yari makiria ma bilioni 328 guturuma igiri. Icio ni bilioni ciategirwo sector ya githomo. Riu naho turorania atiri muthenya wa muthi county ya Kakamega arimu a JCSE junior secondary ni magomete makiuga ati matanya mao matire marakorwo makirũmbũywo nĩ thirikari nene. Woni waku nĩ ũrĩkũ thutha wa ithuĩ kũhĩmbĩria mũtaratara mwerũ wa CBC thutha wa mĩaka 32? Okay, thank you bwana Maina. Njuge oko hena munyaka twĩnaguo ta bũrũri nĩ mũtaratara ũyũ mwerũ twĩnaguo wa gĩthomo CBC ũgwĩtwo CBC ũhoro wĩgiĩ competence. Ndio gũtekania na niĩ atĩ initially ũkĩanjia aciari nĩ matetaga mũno nĩ mara engage mũno nĩ ciana nĩ itumirwo anga thoko anga ciũke na kĩ anga moke na marigo moke na nĩ marutithagio wĩra mũingĩ indo nyingĩ mũno imaga ũhoro wa cost ũhoro wa kĩ na kĩ no kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio oro rĩu ũhoro wa the presidential working party 93% ya Kenyans nĩ embracete system ĩno njerũ mũno nĩ ũndũ wa benefits iria mũbango ũcio kana mũtaratara ũcio wĩnaguo atĩ mwana ũrakora mwana mũnini mũno nĩ arahota kwĩkĩra tũmaũndũ mũnini mũno mwana wa grade 1 grade 2 tũrũ tũingĩ mũno nĩ areka ũguo njuge ho tũkĩanjia kaũndũ kerũ gatiagaga challenges ona nĩ wekaga wauga ũhoro wa ĩyo yakĩrĩ kuo ya 1985 rather ona tũkĩanjia 844 ona yo no yarĩ na challenges ciake thiĩ thome report icio ya Ominde commission icio ciothe nĩ report ciĩ hau ciothe nĩ ciarĩ gũtiagaga rĩrĩ to friction ũhoro wĩgiĩ implementation to ririkana system ĩno ĩrahutia a generation. Tarĩu kwĩna generation ciĩtagwo Gen Z ta gĩkũyũ ciĩtagwo rĩ maciaraga ciĩtagwo generation ni jiaro thank you ĩrutĩtie jiaro 844 ĩrutĩtie jiaro nyingĩ mũno gwĩciria ũguo tũrĩ haha ithuĩ twĩ product a 844 ũguo hingo ciothe ũroka na system njerũ ya gĩthomo no nginya ũkamenya ũra impact generation nyingĩ mũno cigũka na njuge o toguo ngombetie na kuga o hingo ciothe kaũndũ gakĩanjia gatianjagia no nginya akona to challenges ciĩtagwo to bottlenecks ũguo ũrĩa ingĩhoya nĩ atĩ andũ othe kana stakeholders othe nĩ matuĩke patient system ĩno implementwo kahora na nĩ ũrona ĩra implementwo in phases wario ũhoro wa arimũ acio a JSS kũrĩa Kakamega na no ndĩronete circular ngwĩciria marenda kũgoma anga othe nĩ intern na the bone of contention majorly nĩ atĩ nĩ marongereirwo mwaka ũmwe to ideally gwatuĩkĩte mekũruta mwaka ũmwe macoke ma convertwo permanent no hena policy ĩrarutirwo mũgathe mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto na arauga na ndamĩrona ndĩrona nĩ kaũndũ kega mũno atĩ moving forward kana tũgĩthiĩ na mbere o sector ciothe o mũndũ arĩkia gũthoma akamba akeka mĩaka 2 mandatory internship program
mĩaka ĩyo mĩaka 2 ũguo arimũ aya a JSS ingĩenda kũmahoya meke atĩ magĩe na kũũmĩrĩria marute wĩra. Ici nĩ ciana citũ, nĩ ciana cia bũrũri, macicabu wega. Mwaka ũyũ wathira-rĩ mekwo atĩa? Matuo permanent. Ningĩ nĩ marona kanyamũ kanini kau karetwo ga stipend. Ona mena mũnyaka mũno to ithuĩ ona hĩndĩ itũ gũtirĩ na programs ta icio. Mũthenya ũyũ ona mũthuri nĩ egwĩtĩkania na niĩ gwetha mwarimũ ũtandĩkĩtwo nĩ ũraikara mũno. Thirikari nĩ ĩrandĩkire arimũ aingĩ mũno mũno. The last financial year 56,000. Ũguo rimwe nĩtũheage credit. Na tũcoke tuge atĩrĩ na nĩ wega ũguo. Acio arimũ marandĩkirwo na mwaka ũmwe. Rĩu tũngĩanjia gũkara statistics mĩaka ĩyo ĩngĩ arimũ marandĩkagwo aigana mwaka. Arimũ marandĩkagwo 5,000, 4,000, tũgeterera angĩ mahurũke tũkandĩka 1,000. Ũguo nĩ tũcokerie thirikari ĩno ngatho. Niĩ mĩigĩte steps nene mũno ku ensure atĩ implementation ĩno ya CBC it is nĩ smooth. Ona ũguo gũkiugĩte ndĩgĩatũ challenges na harĩa no kahora by the time tũroka gũkinya grade 9 aya maraingĩra next year system ciothe cigũkorwo na tũmĩmenyete wega. Rũgamĩrĩro hau kahiũ tũkorania atĩrĩrĩ, hihi nĩ tũtengereire mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC na gĩtũmi kĩanjũria kĩũria gĩkĩ nĩ gĩkĩ. Gĩtũrugũria CBC nĩ gwakorwo nĩ create a lot of confusion tondũ aciari matiramenya atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ mwana wakwa-rĩ ara transition gũthiĩ nĩ tũuga tũtirĩkaga igeranio tũrĩ mabiacaga through nyamũ iria ciĩtagwo test cia practicality. Tũkorania atĩrĩrĩ, thirikari nĩ yatengereire gũkorwo ĩkĩrugũria mũtaratara ũyũ wa CBC ona thengia ũyũ gũkorwo ĩkĩmenya atĩ economy ndĩrĩ on the margin ya kwambatĩra nĩ gũikũrũka na ndĩkũhota kũ-meet budget ya kũrũgamĩrĩra mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ each and everyone kana o mũrutwo nĩ akorwo akĩ-engage nake mũciari-rĩ ndanakorwo akĩongerera cost. Ndũkũririkana atĩrĩrĩ twauma hĩndĩ ya Moi na Kibaki harĩa there was free primary and secondary education. Ituoka handũ hangĩ twareherwo mũtaratara ũngĩ, aciari matiharĩirie, economy nĩ yongerereka. Woni waku nĩ ũrĩkũ? Maũndũ maya ngũmoga na phases igĩrĩ cia ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Kĩnjuge CBC nĩ njega. CBC nĩ kũmĩiyũkia ũrĩa hana tondũ nĩ system njega ĩngĩonogoreria mwana wega na ĩmũthomithia holistically. Koguo ũguo mũthuri auga kĩndũ kĩanjia gĩkorwo kĩna ũritũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtaroretwo mũno nĩ financing ya ũhoro ũyũ. Ĩgũthiĩ mwena wa thirikari kana ĩgũka mwena wa mũciari. Na economy o ũrĩa ĩragĩthiĩ kũrĩa nĩ ũkũigua mwananchi akiuga hana harĩa hena hĩtĩka-inĩ. Koguo andũ nĩ mekuga atĩ kwĩna nĩ yateng'eririo hanini kana irathi citiakinyĩrĩirio. Kaĩ tuge maũndũ maya tutionete twakorwo twĩ haha tondũ njuge kĩndũ kĩmwe tutamenyete. Ta rĩu ingĩgũcokia thutha mĩaka 3 kana tutiamenyete gũgakorwo kwĩna COVID. Tutiamenyete gũgakorwo kwĩna mbara ya Russia na Ukraine. Na maũndũ macio nĩ maũndũ ma affectete economy itũ na CBC nĩ kĩndũ gĩabangĩtwo mbe. Koguo ti kĩndũ kĩngĩatĩririo atĩ tũgeterera maũndũ maya masolveke. Reke tuge thaa ici nĩ harĩa tũkiuga nĩ kũmanĩrĩria na andũ nĩ tondũ ciana citũ no mũhaka cigĩthome na cikinye ikĩro rĩu rĩngĩ na CBC nĩ kĩndũ ngiuga hau nĩ kĩndũ supportaga thirikari holistically tondũ maũndũ makĩgiĩ gĩthomo na mĩa nĩ ũtũũro witũ nĩguo mũndũ ahotaga kwĩrũgamia we mwenewe na ũkahota kwĩcarĩria kĩndũ okorwo nĩ skill-inĩ kana kĩndũ kĩngĩ kana ũgatuĩka ona mũndũ wandĩkĩtwo maũndũ-inĩ macio. Naguo nĩguo kiuga kawaida. Good. Tũkorania atĩ mũndũ ũgwĩtwo Waweru. CBC nĩ twamĩrugũria. Nĩ tũuga nĩ mũtaratara mwega. Tũgweterera nginya rĩ stabilize tondũ ũkĩrĩ mũtaaramu maũndũ-inĩ megiĩ ũthondeki wa curriculum na woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ curriculum ya CBC ĩngĩ stabilize rĩ, do you think nĩ mũtaratara mwega wa gũkorwo atĩ ũgĩpass information njega kana ũgĩkorwo ũgĩkũria mũndũ strong kuma harĩa ikũrĩro-inĩ? Nĩ wega mũno na nyambe ngorũnge hanini gwĩciria mũthuri ũyũ kĩrĩa nĩ kugĩte ũhoro wa CBC ndĩrĩ na test ĩnacio. Actually CBC ina assessment ithatũ. Ya mbere ya grade 6 ĩrĩa gĩekirwo kĩa mbere gĩetagwo the KPSEA. Kwĩna gĩa kerĩ gĩa grade 9. Ta rĩu thaa ici twĩna kĩrathi kĩa mbere kĩa grade 9 na gwĩciria around July hau nĩ gũkorwo na
new transition kageranio karĩrĩ ka ntakadami uguo igago test waters ku organized ni NEC, Kenya National Examination Council, kwici ntaka sample uguo kwici mekuoya thukuru ithano from every county, or maybe thukuru kendo magana ta meri ma 30 something ni mageka kageranio kau o kago test uri ari grade 9 the main exam igakorwo kuria uguo kwina kigeranio kia grade 9 purely gia kindu twitaka transition kuma stage ino gũgĩthiĩ stage ĩrĩa ĩngĩ na rĩu hau rĩu nĩ kuma junior school stage ici nanya nĩ stage igĩrĩ tu, nĩ kuma junior school gũthiĩ ĩno tũragĩta senior school, na rĩu hau niho candidates a grade 9 magakorwo na option arĩa magagĩthiĩ thukuru iria ciretwo STEM schools. Icio nĩ thukuru specifically cigũkorwo cigĩkĩrĩra mũno ũhoro wa sciences na mathematics na maũndũ ta mau ma engineering na whatever. Then nĩ gũkĩrĩ angĩ megũgĩthiĩ thukuru cia ũhoro wa the social sciences, andũ a history na andũ, na angĩ ũhoro wa performing arts, ũhoro wa music, art, literature, maũndũ ta mau. So grade 9 hena assessment hau. Then hakina assessment ya mwisho pio kuria ya grade 12. So grade 12 hau niho agakorwo na ũhoro twĩtaga certification. Mũndũ arĩkia grade 9 nĩakaheo certificate. Ici igĩrĩ itirĩ na certificate. Ici no tarĩu kia grade 9 no ũhoro wa kũma place thukuru-inĩ wa thikũria ũcio thikũria na whatever. No rĩu kĩrĩa kia grade 12 nĩgakorwo na ũhoro wa certification, mũndũ agakĩheo certificate na ũgagĩcoka rĩu ĩgagũgĩtwara in your relevant career, arĩa rĩu megũthiĩ ũhoro wa teaching, megũthiĩ ũhoro wa maũndũ ma engineering na kĩ ũguo, na ũkona by the time mũndũ arakinya kũrĩa grade 12 mũndũ ũcio tarĩu juzi ndĩronaga syllabus ya grade 8 maũndũ marĩa marathoma maigio na me content ya high school. Uguo rĩrĩa one mwana we grade 12 ako expose to kwĩ maũndũ maingĩ mũno, na then the other thing ona nginya ũhoro wa expose ũhoro wa the competence nĩ arahota expose to maũndũ-inĩ maingĩ mũno. Tarĩu acio magathiĩ icio STEM schools ndiramenya thirikari nĩ gwĩkĩra mbeca nyingĩ mũno ũhoro wa rĩu ũhoro wa engineering infrastructure, mbeca nyingĩ mũno nĩ cigũtwarwo kũu nĩguo tondũ thĩna tũkoretwo twĩnaguo na nĩ mũgwĩtĩkania na niĩ nĩ atĩ tũkoretwo tũkĩ-release andũ tũmetaga nĩ ta zombies kana they are half baked ya kiugo kĩu nĩkĩo ngwethaga half baked, atĩ mũndũ nĩ athomeire kothi nĩ engineer mũgima no amũhe kabara kana kanyũmba agũcorere kana ndangĩhota. Uguo CBC nĩ mfumo mwega mũno na hau kugĩte ũhoro wa tweterere nginya rĩ, reke njuge by the time mwaka ũyũ ũrathira to rĩu tutiracoka na thutha rĩu resolve systems go by the time rĩu grade 9 aya a mbere maroka rĩu gwĩka kĩgeranio kĩu maũndũ mothe tũkorwo tũranĩte na mistakes nyingĩ mũno, nĩ wega tũkalana mistakes itũ tũgoka tũgĩcorrect. Ũguo maũndũ mothe ndigwĩciria atĩ rĩu nĩ tũgũtĩka kahinda kanene rĩu ningĩ atĩ gagũtinda tũgĩkorwo na blunders ici tũkoretwo twĩ nacio. Gwĩciria nĩ tũrathiĩ makinya mau thirikari yoete nĩ mega piũ na system rĩu nĩ stable. Ici ũngĩnjũria system niĩ ingiuga nĩ stable, na nĩkĩo ndĩrahoya andũ acio a JSS kũrĩa magiĩ na kũhorera na kũiganĩra maũndũ system ĩno nĩ itũ ithuothe na ciana ici nĩ ciana cia bũrũri ũyũ witũ. Kĩyo tũkorania atĩrĩrĩ CBC nĩ yoka one thing infrastructure. In the last financial year 2021-2022 Ministry ya Gĩthomo kana mbeca iria ciakoretwo igathĩkĩirwo sector ya gĩthomo nĩ imwe ya andũ arĩa mahũthĩrire 93% ya budget yao fully. No warora infrastructure ya kinyanĩro matanyĩte gwaka irathi 1,410 maendire up gwaka irathi 8,800 na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ mahũthĩrĩte budget yao gĩcunjĩ kĩa 93. Tũkorania atĩrĩrĩ wĩigĩrĩrĩki wa mbeca iria ikoragwo ithukĩirwo mathomo rĩ nĩ ihũthĩkaga na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩa kĩmwe kĩtuge ũhoro wĩgiĩ mbeca na tondũ mbeca cithiaga na kĩndũ gĩtagwo trickle down system, tondũ mbia cikiuma kũrĩa Jogoo House, Elimu House kĩgayanio gwĩ cukuru ciothe ciria ci Kenya na cigayanagio na need ya students arĩa mekuo, what the needs na classes iria cirakĩendekana kũu,
ukigwa 93% ya bill iria cikĩgairwo gĩtĩna kĩa gĩthomo ministry ya gĩthomo nĩ cigũthĩkĩte ũguo nĩ kuga nĩ mbia nyingĩ mũno cihũthĩkĩte kũu na cikwenda tuge nĩ kwarĩ na ũndũ warĩ kwĩna metagwo go students no nĩ roka ikini no kĩndũ gĩtagwo NIMIS NIMIS no ya NIMIS ũguo thaa ici mwana waku no mwaka kwa system-inĩ ĩyo nĩguo koguo nĩ kũronekana cukuru ĩno ĩna andũ igana ko utigũtuĩka ũrĩa kwarĩ tene atĩ cukuru ĩna andũ metagwo go students kana kwĩna ghost workers tũiguire kwĩna ghost workers koguo NIMIS nĩroka kũnina ũhoro ũcio koguo reke tuge wĩigĩrĩrĩki wa mbia nĩ ũkwenja ũkoe no reke tuge system ciothe ciũkaga na oguo maũndũ maroka magĩũka ta rĩu nĩ ngũkũririkania kĩndũ na ũhoro wĩgiĩ igerio tene mũno ciĩkuaga ciarĩ competence andũ nĩ makĩiagĩra mũno nĩ twokire kuona mũndũ wĩtwo Matiang'i nĩ okĩra system yake Kaimenyi nĩ andũ nĩ maikĩire mũno tuge ũhoro wĩgiĩ systems nĩ ũkoragwo ũkĩimprove ona ũguo ũkũrĩtie tukuona rĩ harĩa CBC ka implement nginya yo stabilize tuge systems citikoragwo citithira gũkorwo perfecto every now and then tũgũthiĩ perfecta o tũtiramenya tũkorwo tũgũkinya handũ twĩyoria CBC kwĩna kĩhĩnga kĩ haha gũgũthiĩ atĩa ũhoro wĩgiĩ mbeca na ũhoro wa gĩthomo thaa ici nĩguo tũranjia gũ streamline system tondũ streamline ya gĩthomo yarĩ kĩndũ kĩarĩ tũtiamenya kũrĩa mbia ciathiaga tondũ kwarĩ nĩ weragwo cukuru ĩno ĩna arutwo 5,000 toko ina arutwo 4,000 koguo acio 1,000 makorwo me handũ o ũguo koguo thaa ici nĩtũrona system ĩyo ĩgũka gũ streamline na tũkwanjia kuona cukuru ĩno ya deserve andũ aya na nĩtũkuona ona maũndũ maya nĩmegũka Kenya mathiĩ maũndũ-inĩ ma bursary nĩtũkuona nĩ county ĩrĩkũ kwĩna ndiũ nĩ MP ũrĩkũ etagwo atĩa augaga andũ nĩ makiuma Garissa magoka gũthomera Kiambu nĩkĩ Kiambu ĩtarakĩheo rĩu maũndũ maya nĩmegũthiĩ makĩmenyekana tondũ gũkona kwĩna arutwo aingĩ gũkũ gũkĩra cukuru ici ingĩ koguo resources cikwanje kuallocate ũrĩa ciagĩrĩire ĩni good nĩ agweta kĩndũ gĩgwĩtwo allocation of mbeca ciothe kũrĩ mathukuru na allocation of nginya resources kũrĩ mathukuru matiganĩte tũkorania atĩrĩrĩ do you think CBC nĩ kũrehe ũigananu harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo allocation of resources kuona atĩrĩrĩ mũrutwo wĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na mũrutwo wĩ kaunti-inĩ ya Garissa marathoma mũtaratara wa CBC rĩ mũrutwo ũrĩa wĩ Garissa rĩ ari close to resources imwe kila mũrutwo ũrĩa wĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi mũrutwo wĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi agĩka kĩndũ gĩgwĩtwo arts rĩ ena swimming pool na kũingĩra haha studio kwĩna studio nyingĩ wathi kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa rĩ mũndũ ndarĩ ona swimming pool harĩ maũndũ maingĩ mũndũ atarĩ arona CBC ĩtanyĩtwo kũrehe ũigananu atĩ gũtigĩrĩra atĩ kila mũndũ nĩ akorwo suited harĩa tugaga atĩrĩrĩ tita mũtaratara ũrĩa twarĩ naguo wa hau gabere wa 844 atĩ mũndũ kana ũrĩa wa hau 1985 atĩ ya makinya gũthiĩ junior secondary rĩ andũ aya mena mbia rĩ magatwara o majuu magatiga nyũmba tukuona atĩ ũigananu mũndũ ũgwĩtwo wa werũ nĩ mũgĩthũri maga curriculum ici thank you njuge tarũ nĩngũgĩte ũhoro wa harĩa ha grade 9 na system ĩno nĩ ya ũguni wa mwana na ora kĩrĩa kĩratũma ndĩmĩende mũno makĩria nĩ ũhoro wa mũndũ kwĩmenya kana mwana kwĩmenya gũtambũra hinya wake tene mũno kana mwana rĩu nĩ wakoraga rĩrĩa ũgĩkũra wanjia kũina hau karwĩmbo hau ũguo ũkaigua mamu wanyu akũhũra komemwe ũbatiĩ gũkorwo wĩna ibuku ũgĩthoma ũguo talent njuge ithuĩ andũ aingĩ a 844 talent citũ nĩ cia suppressirwo mũno rĩu niĩ ngwĩciria niĩ no nyine no ngwĩciria andũ talent yakwa yagĩ suppressirwo no maũndũ-inĩ o mau no rĩu njuge atĩ CBC ĩno oguo ngugĩte ũrakora mwana mũnini mũno mwana wĩna mĩaka 19 na kũu kaũndũ karĩa aragwĩka aragũcorera ndorire ũkĩorereirie Sakaja mbica na Sakaja aramegũra wega mũno aragũcorera mbica mbica njega piũ so by the time mwana waraũka gũkinya grade 9 ndauga ũhoro wa the three areas ũhoro wa the STEM the social sciences na the performing arts thirikari kĩrĩa ĩgwĩka na rĩu haha nĩho equalization rĩu ĩgũkĩra
eno ito system ne gucenjia ya financing mathukuru matireheagwo mbeca ciganaine kana ati mbeca uria cikiuba kuria ministry ni ati aca ugukora atari oko ni thukuru icio cia STEM na meciria makwa ngona icio nicio cikwamba kuheo mbeca iria nyingi muno to tari STEM wamerwa ni uhoro wa sciences uhoro wa technology uhoro wa ICT tari twagokorwo riu brain na meciria maitu me uhoro indio uroka wa AI uhoro wa artificial intelligence uguo mathukuru mau ma STEM geciria na woni makwa ni mekuheo mbeca nyingi muno niguo mahote guteithia ciana icio kana ciana iria cira join thukuru cia STEM kureke tunagitio kinene jirie kiuria giki uga ati maukoro make kana thini wa curriculum yore gwikora githina mbere maukoro makinengerwo more amount kana gicunje kinene kia budget kuma kige maukoro magithukirwo mwaka-ini wa kigena nima no budget igukoro irio the same ona ko ndiko the same oko ni meokengerwo mbeca ni ndego horo wa capitation taru mbeca iria thukuru heagwo ri cietagwo capitation ugakora ru thukuru mwana araheo 22 country itha ici ciana ciothe heagwo mbeca ciganaine kana we Garissa kana we Naikuru kana we nako ciothe ciagwo mbeca ciganaine riu difference igukira uhoro riu wa funding centers icio toru ona iretwo centers ino ni joe thukuru ta maybe Nairobi Girls ha Nairobi tuge ni STEM school iyo ikuheo mbeca kuringana na programs cia STEM ino ni thukuru engelena na high school lena no horo wao ni horo wa performing arts maundu ma music maundu make so government kana thirikari fund programs icio tondu ciana iria ciacagurire horo wa guthi gwika music na art na ndore cie kundu kuriku cie kundu kou uguo ti horo wa okuheana mbeca haphazardly wakora mbeca iria cia ku benefit mwana we lena na cira benefit mwana we thukuru ino ingi uguo hau uhoro wa equalization na ki CBC mithondekete wega pio to mwana ecagurire kana ecagurire haria arenda guthie ariwe uyu urenda guthie gwika maundu ma social sciences na andu nigukorwo na programs icio na thirikari riu igwikira mbeca kuringana uritu wa programs na ni majetie kaundu ta kau uhoro-ini wa ona tiga riu 844 eno iroka guthira ni kwajetie kaundu ka funding model eno ya university sure ndo gari okay kayo tukorani atiriri CBC ikurehe wigananu ate okiuri kiu ndamuria na turi hau turani atiriri tukirona distribution of basic scholarship to sector ine ya githomo tugeta mwaka-ini wa kigena wa 2023-2024 marokete to 628.2 billion 54% ya mbeca icio ciathia hari kuriha mishara which is almost mbeca imwe nyingi muno cigithi kuriha mishara ya arutani na kina ki riu tobe tutigane na kiuria kiu ona kio ni ugucokia tobe turanie ikurehe equalization yate wigananu kuna kitu gitagwo projections na projections cigwikwo after maundu maya margin to tutamenya ni ciana cigana cikwanji cigwika maundu maya megie STEM icio social sciences ni gukokore kindu gitagwo tally mekwaje kwandu ni andu igana mathie sciences ni andu igana mathie ici social sciences kana maundu ma arts riu hau niho budget ikwanji gutabulate wega tondu ni mekuona what amount is needed ni mbeca cigana cirende guthie cukuru tondu andu tutingikiuga thaa ici haha ati equalization yo kwika equal tondu no tukore ciana iria cienda gwika maundu ma sciences nicio nyingi andu marenda gwika arts koguo uritu guthie mwena umwe no tukore niguo cenjia gukorwo ati ciana iria cienda gwika arts nicio nyingi koguo no muhaka wa gwika arts ni muhaka gukorwo kwina equipments gukorwo kwina maundu ma violins maruta macio music indo ita icio koguo iko depend na tabulations ya uria ciana cikurora na mwerekera wa percentages tondu uguo igana kuna centers icio different koguo centers icio ciana icio cigukorwo ci cukuru ici nicio cikuga bia ciku ngani ate aenene mathaa ndona ni mathii ni thaa ithatu itigitie ndagika ithatu ndoje kurikia gukorwo tukirekereria thaa ici ni utorania ati tukirekereria is Machogu competent kuran ministry ya githomo tukirekereria ngohoro thank you juge Machogu very competent na ni hirwo agaturwa kau ni mugathe mheshimiwa president wa bũrũri witũ Dr. William Ruto na akimuhe wira ucio ni amenyaga ni muthuri wena wigerereku ni muthuri ukuhota kuruta wira na njira iria yagereire na so far
niageretie ni araruta wira na njira njega tiga to gaps haha na tutigikiagaga ri gwiciria muthuri ucio ni aheo kahinda ni aheo time tutige blame muno ni undu wa kaundu ga kanini ka uhoro ati wa kurekereria ati statement ithenya utuku uguo muthuri ucio esawa uguo ngiugaga uhoro njokerie njokerie eroreri itu ngatho kana ndu wa gugitune in na ceceni ino tuhe kamwanya gaka nderetio ni nene muno na twingihota kume compress na ithaa rimwe ndiramenya ni tukuheo kahinda kangi tuke turekererie ndereti yo dakika 30 tafadhali second 30 tukirekererie is much competent kura minister ngumuhe grade asi okay tuge tondu wa kigerio kiria kiekirwo last year nikena hitches tuge he's one of the best performing ministers CSS kihinda-ini giki no ngumuhe grade asi no ne join a chance ya improve kwa umiro thegio umaitojika kwa kahio thegio muno Maina karibu thegio ageni yako na mathani mo mathie gutukira no tugwetha ihinda ringi tuge twaranirie wega tukutukira mutaratara wa mathomo thegio muno mwiro Muthingi TV ni gwitikira wikarania na ithu kuma tukambiriria tafarira ya kurongagire nie njitako Maina wa Mucio gwendithirio tukumaga na ngwira wimenyerere kumana na mbura ya mwiro na ngwiraga hindi ciothe nyumba nini iciraga utuku na ticiria tutuaga ni kwarania twaranagiria nie ni twirigano